Kumana na kwendeka kwa njũa cia ndigiri mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Asia, rĩu maabitha thirikari-inĩ hamwe na anyiti itemi kuma ciũngano-inĩ ngũrani cia gũthaitĩra bunda nĩ magĩte na hahu makiuga ũndũ ũyũ waya gũcũngĩrĩria kũnyiha kwa namba ya bunda gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya BROOKE East Africa ũrĩa nĩwe ndagĩtarĩ Raphael Kinoti, augĩte namba ya ndigiri gũkũ bũrũri-inĩ nĩyonekanĩte gũthiĩ thĩ, ona thengia wa kambuni imwe cia ũkui wa ndege gwĩkĩra mũkana wa gũkua nyama kana njũa, ĩndĩ rĩu onjoria aya monekanĩte kũhũgũkĩra ũkui wa meri gũcitwara mabũrũri-inĩ maya. The Emirates and the Qatar Airways have banned any transportation of donkey skins or donkey skin product through their cargo carriers. I think one of the biggest challenges we are having is that donkey skins that are smuggled are going through the ships. Akiaria arĩ mũcemanio-inĩ wa kwarĩra ũrĩa wonjoria ũyũ ũngĩhukio kaimana, Kinoti augĩte kũhingwo gwa ithĩnjĩro cia bunda gatagatĩ ka mwaka wa 2016 na 2022 nĩ gwacũngĩrĩirie gũthiĩ thĩ kwa ũici wa ndigiri ici makĩria matũũra-inĩ marĩa mahutĩtio mũno ta Kajiado na Turkana. If you go to Naivasha police station here, they'll tell you when the Naivasha slaughterhouse was open, the number of donkey thefts was going through the roof. Mĩario ya Kinoti nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ ndagĩtarĩ Benson Kibore, ũrĩa wongereire kuga atĩ amwe a onjoria mahũthĩraga njĩra cia ngungo kwamũkĩra marũa ma kwendia nyama ici, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria wendia wa nyama itarĩ thũrime wagĩrĩru wacio harĩ kũrĩo nĩ andũ. Documents possessed by quacks there issuing serious instructions allowing animals to move that actually are disguised as official documents but have been issued by quacks, and that is why this is where the Kenya Veterinary Board now comes in. Mwena-inĩ ũngĩ, David Wanyonyi na ũrĩa nĩ county commissioner wa Nairobi augĩte thirikari ya county no ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ marageria gũtigĩrĩra atĩ arĩa manyitwo makuruhanĩtio na ciĩko ici. Nairobi features as a market for donkey meat, mostly from around Machakos, areas like Kikuyu, Kiambu and these other places. We've always mobilize our security, especially the National Police Service, and we have been doing arrests. So far, I think we've done more than 15 arrests of donkey meat that was found on the way to the market in Nairobi. Rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio ũnyite itemi harĩ gũteithĩrĩria thuthuria-inĩ ũyũ na njĩra ya kũmenyithia honge cia thirikari itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra andũ kumana na mogwati marĩa marehagwo nĩ kũrĩa nyama itaramenyekana kana nĩ njagĩrĩru harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi.